ndakwethenda kunyitogeni muri okomoda wa television na wamukire ngaithi citu hwaini wa umuthi thini wa tafari na ngino menyo nyitagwo Mbugua Ngui na Kahura na muthenya umuthi tukoragwo twina wakiri tukirairie maingi megie watho nigetha we hau muci ukorwo gitaukwo ni maingi tukorwo tukiandandura maingi nigetha ukorwo kimenya maundu maria hikana no kaundu karia wonaga kana woyaga na muhuthia o ati nduramenya kana woyaga asa no kaundu oro uguo kaundu kangituma kana kangithingiriria ukorwo kingira thini wa njera citu kana ukorwo hi ukiohwo na woyaga uguo na muhuthia kugatire asa ni kaundu gaka ndaherithirie mwana na gutire mwana akiri wakwa takiri witu na thirikari no moroko mode nikyo tukahana wakiri nigetha akorwo ikwira ati kaundu kau no aguthingirerie ukorwo ukiingira thini wa njera na tuokane ya tugutari tukwira ati tiga kuyo horo cio na muhuthia ririkana no korokera ni na ithuĩ thĩinĩ namba itũ theme thĩinĩ ũkĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ ĩmwe inyanya kĩrĩ gĩbũgũ ithatũ ĩmwe ĩmwe ngĩhoka no watinda thayũ na kũrĩa ũcinagĩra nyoka no akorwo wĩna umithio na Kenya benyita waki na mũthenya ũmũthĩ nginya twĩna mũgeni ũrĩa tũkoretwo tũrarĩ nake mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ tukirora maingi maundu maria akorwo akĩgera nĩ amu twĩga thĩinĩ wa gathũrũ mũndũ gatabarĩra ĩno makĩria tukĩria watho thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 57 watho wĩgiĩ andũ arĩa mena mawathe na tũrona nginya honge ndiganu no tũkorwo tukĩrwo nĩ wakiri hihi kana ũndũ ũcio nĩ ũrakorwo ũkĩhutia kana ũkorwo ũkĩgirana thĩinĩ wa watho ũrĩa twĩnaguo kana thĩinĩ wa katiba ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ kwa mũrĩ okomode akorwo ũkĩrora katiba gaku wewe na smartphone ngũra no ũkorwo ũkĩdownload katiba gaku kana no ũkorwo ũkĩdownload constitution yaku nĩgetha ũgatwarana ithuĩ ikinya gwa ikinya na mũngwĩraga he bata okorwo nawe ũgĩthomagĩra nĩamu ngwĩraga ona thĩinĩ wa kanitha ndũkanĩrĩra hĩndĩ ciothe ũkorwo ũgĩthomerwo kĩrĩkanĩro nĩ mũhunjia waku thomaga nĩgetha ũgathoma kamũhari kau ke hau thĩ ithuĩ twakwĩra ũkorwo ũkĩdownload katiba yaku kana constitution yaku nĩgetha rĩrĩa tũkwaria hatona twaria gĩcunjĩ kana twaria thĩinĩ wa caps fulani ũgakorwo ũkĩrorera no reke kwa ihinda rĩrĩ nyamba nyite ageni rĩrĩ na ũgeni thĩinĩ wa ciana ĩno ya Iko Television kwĩrota my sister Mr. Dan niko mũno Kahura kuma tũregana mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ kwega biũ ũkoretwo hana atĩa o wega biũ no tũratungatĩra mũingĩ nawe Grace Nikoretwo ndĩ mwega mũthima ndũgeithie mwĩroreri no mũrikĩre marĩtwa maku nĩ ndakũgeithia we ũrerorera o harĩa ũrĩ marĩtwa makwa nĩ Grace Wanjikũ Maina na nĩ ngenete nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya ũmũthĩ tũroge kwĩmona we wakiri na niĩ nĩ ndageithia eroreri aitũ othe a Gĩkũyũ TV harĩa hothe marĩ na ndauga nĩ ngao nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ njĩtagwo Danson Ng'ang'a na tũkoretwo hamwe na inyuĩ na ndĩramenya no ũmũthĩ no tũgũtirithia o wega tũtwarĩtwo wega nĩ Bwana Kahura ĩni tũcokeria mũrori ngatho ngamũnyita ũgeni na tũgakĩnyita nginya mũrori ũgeni nĩgetha tũkorwo tũrĩ nake ikinya gwa ikinya nĩgetha tũkorwo wakiri twĩ thĩinĩ wa gathũrũ mũndũ nĩ harĩa nĩ kũnĩkĩre tũrĩnĩkĩte tabarĩra ya andũ arĩa mena mawathe na nĩkĩo twĩna ũmwe wa arĩa mena mawathe amere atĩrĩrĩ atĩ disability is not inability mundu ona ndina wathe no hote gutwarithia muturira wakwa na mbere iteguthingirio kana itekũhinyĩrĩrio mundu kiumbe kana institution kiumbe kana itekũhinyĩrĩrio mundu wothe nĩ ndina wiyathi o ta mundu ũrĩa ũngĩ utiganu nĩ atĩrĩrĩ atĩ kaundu kau wĩnako na ngwĩre kũrĩ ũmwe wĩna wathe ainire atĩ kenagira kĩrĩa wĩnakĩo tiga gũtinda we ũreririe makari manene ũreri menya kwĩ mundu ũtangĩkĩra kĩratũ ti atĩ nĩ kwenda no ũkorwo atĩ hihi nĩ ena wathe na no tũkorwo tũkĩra mũrori na tũmũririkanie atĩ ũhoro wĩgiĩ wathe tikirumi mundu akorwo atigĩirwo twari ũhoro wa myths na ti nĩ kũhoya hoire Ngai atĩ handũ ha kũhoya ũrorete tene kwĩragwo atĩ aciari aitũ na aguka ahau gabere maroragia mĩtwe kũrĩa Kĩambirũirũ Kĩrĩnyaga kũu ũguo ti atĩ nao maroririe mwena ũyũ ũngĩ wathe mwana ndarĩ na wathe mundu no akore ena wathe nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre thĩinĩ wa barabara tũrete andũ agima mundu mũkũrũ mundu wathi na magũrũ no mũico ekore na wathe mundu warwara no mũico ahora maitho koguo no tũkorwo tũkĩra erori atĩ ndũkananyarare kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩa bata kana kĩu kĩrĩ gĩa bata mũno mũndũ ũgwĩtwo wakiri kana na hamwe na Grace tũtanambĩrĩria ngwambia gũcoka kwĩ wakiri utuhutirie maundu meri nĩ tucoka thĩinĩ wa rũgano rwa Grace rĩa twambĩrĩirie mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo Bwana Kahura njoe hau ũkũgwetaga nyambĩrĩrie hau njuge atĩ nĩguo nĩkĩo Grace haha nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyita ũhoro ũcio na thing'a tondũ nĩ gũkĩrĩkia tũrarĩkĩrĩria na twarĩrie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa katiba itũ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa 54 na nĩ ũhoro wa
tugaga ti disabled etano na mugwanja niki andu aria akuru ani na fithi ni ukuri hari ra Grace ya Njoere no gukuhiriirie na nikio Grace ho nigetha twote ku understand to igire atiriri na niguo tukoetwo tukiaria ati mawatho maria twinamo no ciugo no maandiko no muoyo wa mawatho maya ni ciiko citu tau tutingiaria uhoro wa guthondeka kuhuthia miturire ya andu aria differently abled tutingiaria uhoro wa kuhuthia miturire yao tutekurora mundu ruta Grace agatwira uria hathia hakarituha guthii nyumba etari na lift guthii kundu ta ku tondu riria Grace niguo turahota ku understand maundu macio na riria maundu macio marekika bwana Kahura ndikoragwo a privilege ni kihoto kia our brothers and our sisters nikio gwiciria tutanambiriria tafari no nitukwaragia uhoro wa kambuni ta Safaricom na turonire igika uhoro wa guthondeka service yo ya M-Pesa igakorwo ati ni irahota kuhuthika ni mundu utarona nikegwire bwana Kahura yo ti privilege kambuni yo wikite ni kihoto kia andu acio gukorwo maki access services cio maki access maundu maria mangi mothe marekika na katiba itu ko yugite wega muno thini wa gicunji kia 50 gicunji kia mbere gacunji ga gacunji ka niko ikauga atiriri ni maguo gukorwo makiheo indo iria irahuthia constraints kana irahuthia unyihu ucio menaguo na niguo ndu tocio mwe Safaricom marekire koguo ti privilege ni kihoto riria maundu macio marekika ni kihoto tukogwo ni katiba itu tukogwo tugikira muoyo tondu ogwo tukogwo tukiuga maundu maya no tumarie muno no tumaine muno no tumandike na twandike mafuku maingi no agikorwo ciiko citu citigutwarana na katiba then hatigokorwo no tuko tugika na hatigokorwo tugikinyira maundu maria andiki a katiba marongoreire na reke gwire bwana Kahura ni kwiragwo ati ni twina kana tuko tukiuga horo uyu muingi muno maita maingi muno ati mawatho maitu ni one of the best laws thini wa thi kwanza katiba itu ni one of the constitution iria ciekirite or ciarite undu na urikuru muingi no tutagikona kindu twita constitutionalism na constitutionalism ni ukorwo na ngoro yo kana wendi mwega ucio wa gwika kuhingia maundu maria katiba na kuhiukia niguo nikio kiugo kiu gwethaga riu bithi ni cia kanja na cia ikoyo na cia watho na tutagikorwo na constitutionalism then maya megukorwo mario maandiko mategũgũteithia nikio riu twina Grace nigetha thini wa rugano rwake tukahota ku highlight maundu macio tondu we niwe ni muhutia ni uhoro ucio na ni arakorwo aki understand ria turaria uhoro uyu na ona mundu uria wi mucii ndiramukagira thimu nyingi muno muthenya wa Monday andu makinjira ni ira Grace ni pole ni twanyita rugano rwake na ukaigua andu ni mara ni tondu Grace ni oka ni aheana rugano rwake na niwe ura understand what it means gukorwo heo na mundu akigitira ihoto ici ciaku na gwiciria no twarie muno no maybe yake tureke Grace nigetha agituhe rugano rwake haria twaturumire muroko mode tukigira kwi Grace tukuririkania ati no ko kianene ithu thini wa namba itu ethe methi ni ukifogo mugwanja igire imwe inyanya kenda gifogo ithatu imwe kana thini wa ngenda citu cia kiriu ni ngogeta Fred Kahura kana mwana wa Danson kana mwana wa wakiria kwa kita Danson nganga na uko iko TV tuko tukita iko television uko na bica itu turi atatu na no koroke ndikithiria kundumeria ku yothe na kumania na hau no tuthi na mbere na korena ningi tukinekeri kana tukinekeri tafari no thini wa ikereka ria keri ntugo tukuhe namba ya Grace oro hamwe na namba ya wakiri Grace twatigire thini wa rugano rwaku ni twahutirie ureri waku na tukiona maundu mangiathaitirwo maria matangiatumire nginya hihi ukorwo urithahuritia muthenya umuthi na tukiriria nginya andu acio itura thini wa society tukimera atiriri ati hindi iria mwe hau mucini ugikana na muci kundu kwina wathe dio ukorwo ukitika mbuyo tondu no korwo ndahingagirwo ni kwenda no korwo hingagirwo ni undu wa andu marauga atia thini wa hihi kundu kukana thini wa society andu marauga atia na Grace tukihutia rugano rwaku rito muno na andu ni mayukia rugano ru na makiuga na mahutio ni ruo no ni ngwenda tukorwo tukinikiria rugano ru niga tukorwo tukiandandura uhoro uyu niga tukirikiria tabarire eno ka tukirikia watho uyu wa andu aria mena mawathe andu makinyirwo ni uhoro uyu na njira eno njega Grace twatigire
waciaro ureri waku baba wanyu ni agukana na akuhitha na thini wa kuhitha gukigia agithie mucii otore mundu muthuri ainuka akinaga mburi ciake akigera kundu mucii umwe ana ari minini yake ya mburi imwe gwetwo Grace akigwa Grace akiranira hariri na mutumia wa kundu ku agitengera muno akithie kwi mamu wanyu akimwira ndaigua Grace waku kana ciko waku endaguriti mumwenye akiruta niyo kana iro biyo tore giceraga ndame ya ndaguriti no kuna riria amenyire akikuinukia ni kwagire na mekanirio ya miario na turahoya aciari thini wa kihiko ndukaragie miario kana mutikarwage bara kone ya kanukane ya moko mbere ya ciana tor mwana ucio koraga akimenyaga uguo na Grace agitwira ati he maundu nginya muthenya umuthi atari ariganirwo na tukiona riu no wakinya handu mamonye ni igane ukuinukia twi macako kore gutuika ati ciganagira ni kwehanirira na riu mamu wanyu ni gwatuika ne ukuinukia gicagi na ne ukuinukia Murang'a koguo Grace ni nguria ukorwo ugitwira uhoro ucio na nigetha tukorwo tukinikiria nigetha tukorwo tugithie mwono ngewe wakiri tukorwo hihi tukinikiri tabarira no na njira no njega. Okay. Ni ndacokia ngatho o ringi we urerorera Gikuyu TV na niguo kahura oguo wauga hau twakinyirie hindi twathire Macako nigetha tukioe bathi tuinuke Murang'a na niguo akigeire na bara hindi yo ni tondu mami nyumirwo thutha ni baba ni tumirwo thutha ni baba na ni ari na my brother my step brother na ni akimutumire akimwira athi orie mami watwara mwana ucio ku na mami acokia aja amwire thio kamwire ndatwara mwana mucie gwakwa na riria baba erirwo uguo ni okire ni tondu hindi agitumana ngwiciria apakite ngari handu agigiuka we mwene na makigia oringi na bara kagena nditi muno ndukumutwara nduguthie nake mami agakiwa ni nguthie nake ni wakwa na riu ni hakigiire na undu watumire mami ni taramurira tondu riu ni hagiire na commotion ni akiguire ndiri ng'ong'o na odi akihutirio ni amenyereire tondu ni akimenyaga angikigwa undu nguguthwo ni ngunika na ndekukenda nyunike ngiinuka mucie na riu ni gwagithirio ogwo anake aria mari hau angari makanga ni marigiririe bare iyo na magikira muthei hindu kura mamu na mamu agigitwarwo ngari ni bathi iria yakire niyo irathie na riu tukiinuka mami ni aririre muno bathi niyo na nie ndakimenyaga niki ararira ndamuiguagira tha muno na riu ngakiona ni nie thina na ngagia na handu ha gukinyiro ni handu ha kuona ni kavaita atangirokire ni kavata angirangirire tondu ndangirona thina uyu na riu ni twagithire tugikinya nginya mucie akigirikaga akiguaga urungoro na tondu hindi mwana ndanjaragiria kunjira ni kikira kimutura ndaragia no kurirariraga na andu magakimwirorera muno na ni twagithire na akigua riu twahaica bathi ni akinjigire thi tugigikinya na ngikuo na tugithi kundu kuraihu muno maguru kuraihu muno riu nie ndariganirwo mucidio muci na ndathia ngemuragia atiri katutarakinya na ni ndirikanaga tondu gwitu Murang'a ni kwa irima arugamite handu akanyonereria akaja no na murimo uria hari orona muti muraihu ku ni ku muci na ngiona gwi kuraihu muno na ni tondu hindakiri muritu ni agithia agikaraga thi akinogokaga na ni twagithire na tugikinya na twagikinya ndakorire ni kwari ciana ciaciaritwo thutha wakwa itaciuwi na riu ngigikwa introduction ni mami agakijira uyu jari ciana ithatu hari na Eunice, Jacinta na Helen riu ni anjiraga uyu ni na ni mafuatanite uyu ni Helen uyu ni Jacinta uyu ni Eunice no riu arikia kunjira uguo ni ndia mamenyaga ndonaga kana kahetuka ngari ukaunjirirwo ni kariko kagira kahetuku guri ndia mamenyaga na ni tondu riu tutimenyeranite nao na matinjui ona ni makire na ni maindoragira muno umuthio ni tworagia nao na tugatheka muno makanjira uria mandoraga makariga uyu no witu matinjui and so ni ndagikaraga ndikirio muinamu ndiahotaga kwaria ndiahotaga gwita mami riu ngienda kumwira undu ndakunyaga uyu turiganitie ngamwira mwite amwita mami riu ngakiuga uria ndirenda tondu ndiakimenyerete gwita na mama na ni ndagikarire rutha ruu o wega na
ngakirugagirwo irio korwo nĩ ta itumbĩ ndarugĩrwo ngakiona ari magegania nĩ ndĩrakwĩrĩte hau kabere kũrĩa tũtiahũnaga ha makoro tikwaria mũno na okorwo nĩ karia ndahĩagwo na ngĩona kũndũ kũu nĩ kwega mũno nĩ tondũ ndĩrarĩa kahũna no mũthenya wa mbere mĩthenya ĩrĩ itatũ nĩ ndarĩte nginya ngathethea nĩ tondũ rĩu ndarĩa na gũkoroka ndirĩ ndona irio ta ici rĩngĩ na nĩ ndakĩmenyerire na ngĩgĩcokio kwa hingũrwo ndacokirio cukuru Dagoretti no nĩ wamenya tũkuma Mũrang'a tũke Kawangware tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo mĩthiĩre yarĩ mĩritũ I mean gũtiarĩ na transport ĩyo nĩ ta hakuhĩ mũthenya mũgima kuma Mũrang'a nginya Nairobi na twokire Kawangware nĩ twagĩkorire baba no ndaririe hĩndĩ ĩyo wona ndacoka ndaririe na ndĩkũrĩa gĩcagi ndokire koguo ndamuonire ũrĩa kerĩ ngĩcoka Dagoretti na ndakiugire ũndũ nĩ ndarĩ na guoya mũnene mũno na nderaga mami twĩ bathi-inĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ tũthiĩte cukuru akanjĩra aca no tũthire Kawangware nĩ gũgũtuka rĩu nĩ ndarĩ na guoya ndiendaga gũthiĩ kũndũ kũu ndarigagwo gũgũthiĩ atĩa ndonaga ta gũkũgĩa mbara oro rĩngĩ no ndakĩrĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo na ngĩgĩcokio cukuru na ngĩgĩkorwo ndĩ mwana mwega na arĩa marĩ kũu magĩkĩona ndĩna change tondũ rĩu ndĩrarĩaga wega na ngwĩciria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka gũkũ na wendo nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na riri koguo nĩ ndacenjetie na andũ magakiuga kũrarĩ kwega na Mwathani agĩkorwo mwena wakwa yes Mũroko mora tũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria rũgano rwa Grace na hihi ũngĩenda gũkorwo ũkĩruona harĩa tũkorwo tũkĩambĩrĩria no ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa YouTube ngogita Fred Kahoro /ũgĩ na ũmenyo wona waingĩra hau nĩ ũkuona tabarĩra ya mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ ĩrĩa twakorwo tũgĩka na Grace ro hamwe na wakiri tukĩigua rũgano rwake na Grace no atwĩrire nĩ wagĩthoma nĩtũkwenda kũrĩkĩria ha gĩthomo gĩaku nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mũthuri wake Maina wakiri Maina no ũkorwo akĩmũrehe na Grace tagwo Grace Maina ndagĩtanagĩra baba wao tũmenye harĩa monanĩire na Maina amũiyũkirie atĩ tondũ Maina akĩmũkora akĩrona wathe amũiyũkirie atĩa kana nĩ amwĩtĩkĩrire kana no kana Maina no ketokori Dagoretti kana Maina nĩ kũiya akĩiyire mũirĩtu wene tũtware indo nĩ kũrĩ tũrĩkia ha gĩthomo nĩyo tũmũhoro tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩaku nĩ wega bwana Kahũra ndagĩcokio cukuru ndathomire ndarĩ mwana mũgĩ ndarĩ mwana very bright na ndathomire nginya class 8 na ngĩrĩkia oro wega na kumanagia na hĩndĩ ĩyo mami nĩ angĩraga ona gũtuĩka ndangĩrire rũtha rũu rũngĩ gwĩciria nĩ agĩire na guoya nĩ atiragĩria rũtha rũmwe kangĩra rũrũ rũngĩ na rĩu nĩ ndagĩthiaga rĩmwe gũgakorwo gwĩ kũũru rĩmwe gũgakorwo gũtirĩ na maũndũ no nĩ aheaga hinya na nĩ acokire akĩambĩrĩria gũka kũnyona rĩu nĩ okaga akanjĩra rĩrĩa ngakũgĩra twainũka ukamenyaga thoguo wonario ndwakuage na ũrĩa aciari matwĩraga tene athuri makoragwo mahana ũguo rĩu nĩ ndagĩthirio ũguo ngĩkĩmenyeraga na ngĩyũmagĩrĩria na ndagĩthomire na ngĩkorwo ndarĩ mwana bright ngĩingĩra ona music festival ndacindaga drama festival. In 1992 I was the best actress in Kenya na ngĩthakĩra President Moi music festival nĩ ndacindĩte trophy nyingĩ mũno koro na icio ingĩ so Ngai akĩndwara ikinya gwa ikinya na favor yake na ndarĩkia class 8 ndiakĩgũire ndahetũkire no gĩkorwo ndiakĩhetũkire mũno menyeke na ngĩgĩthiĩ cukuru but haha gũthiĩ secondary nĩ kwagire na bara nĩ tondũ my sister ũyũ wanjikaragia Nancy ngĩrĩkia reform 2 na rĩu baba nĩ aiguaga ndekwenda kũndĩhĩra cukuru nake my brother wĩho itanaririkana kũmũgweta my brother rĩrĩa amenyire ngoragwo Dagoretti athomaga Uthiru boys na Uthiru na Dagoretti ci hakuhĩ koguo nĩ okaga kũnyona every weekend o juma agoka na kiumia akandehera mĩthiguiti kĩrĩa arĩona na rĩu my brother nĩ akĩoire jukumu ya gũthomithia akĩndĩhĩra harĩa angĩahotire but ndiahotire gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ nĩ kwakorwo na bara baba ndekwendaga ndĩramũthomithia thiĩ kũ rĩu ũyũ nĩ ta kĩhĩ gĩakwa ũyũ na ngamũgaĩra mũgũnda na so gĩthomo gĩakwa gĩgĩtuĩka shaken kana gĩkĩaga gũkinyanĩra no nĩ ũndũ wa ndarĩ mũndũ mũgĩ nĩ ndathomaga mabuku novels ndona na ona
tha ici itangira mundu no ecirie hihi ni ndagithiete handu heho na Ngai akiri o mwega so ndarikia githomo giakwa riu kiarema ni ndaikarire mucii twikaraga Umoja hindi o baba ni umite Kawangware agathie Umoja na rira ndagithire ku riu gugithuka makiria ni tondu riu nwana ni ndoka riu ndi hau na baba ndagikoragwo mukeni na muthenya mwe ni ndamwire ni kwenda guthii gucera kwa my sister wiho nake uria umitwo thutha ni Nancy uyu wanjikaragia na akinegena muno akiuga urathie niki baba ni ari ngari ni ari murathime na akinegena urathi kugwika atia utindi ugititikwo ni andu ukioyagwo ukiga gwothe andu makuona mariugaga atia na muthenya ucio niguo ndatuire itua ndigũikara kundu guku ni ndakoretwo ndaikara nake mwaka mugima no ihinda riri ria kuria urathie gwika atia utitikwo andu makionaga niho ndaiguire ndakinya muthia mahinda maya mangi ni angiokire na ageni agoka mbere akauga eheria yuyu haha netha ndigagikorwo ndi sitting room na ngakimwa no ngukieheria ni akoragwo na ageni akahura thimu mbere ni gwakiri na thimu ire ya landline akihura thimu akauga ndina ageni na Grace eherio ndagakorwo hau sitting room na nwana riu ni ndi mundu mugima riu kogwo riu haha hakinyirira ni ndamenya ni iguaga thoni ria ndirono ni andu tondu ni anjira urathie andu makuone mauge atia na akiri gitonga gia itura ni ndarenda thoni icio ni ndatuire itua ngiuga ndigũikara kundu kuu ringi na ndamwirire ngithi ngimwira to his face uguo ngimwira riu nie ndukanyona ringi ndukaigua thoni ringi ni tondu ni nguthie tondu nie hakwa ndi makaga na ndiconokaga riria ndirathie no ni ndona we ni wiguaga thoni no ni ngukweherera nake ni anjirire ona ndakweheretie tene riu ngikimenya no ngigithie it was on a Sunday na ona nigetha gukinyo ni kuhoya ndahoete ngari ngamwira ndenda uhe ngari watoro kanitha agiritwo ni ndereba twaro kanitha ndwaro wa sister yakwa agikiuga ndiragithi gwika atia so riu agithi kanitha ni ndakioire gakondoro karia ndakomagira ndari na muiritu ari my friend tukiohaga kodoro na miringiti ngioya thaburia itu idoguo na ngicoka Dauriti Dauriti ni gwakorwo na hostel yetagwo Cheshire Home yekaragwo ni andu aria mena mawathe aria maumaga cukuru kuria Dauriti kwari na andu aingi mena mawathe orphan aria matetwo piu aria matonekire riu ni gwakoragwo na hostel yetagwo Cheshire Home maguku gwa ciana gwagithi hostel no hostel ya providaga o shelter igakuhe uriri na shelter irio wiyethere kogwo nikuo ndokire ngigithie Dauriti ngithie ku hostel na ngiambiriria tari muturire wakwa hindo ndari o munini I think I was 17 years na ngigithie kuu na ngiambia muturire na riu tondu no nginya ndie niguo ndathire in the street of Nairobi ngithie kuria town kwendagia thwiti street inde haria Jogo House au niho ndendagiria thwiti na riu jeri na mundu ngihe capital no ndaririkanire my brother ni uria akinyendete ndonaga niokaga ringiona ni angiraga rutha ruria mami atekungira Juguna etagwo Juguna my brother ni angiraga agathia kanjiga gwake na hitho na kanjira ndukanauge na kiukarago Kawangware na gakinjokia kogwo ndathire kuri we na ngimuhoya pia kihe magana mugwanja ngiambiriria wira wa thwiti that is it was in 1994 ngiambiriria wira wa thwiti town na thigara uria wonaga andu mena mawathe tene ona riu no makoragwo riu ndagithire ngikiiga wira ucio ndakiiga wira ndakionaga gia kuria ngakiumaga Dauriti twokiraga tene tukagira 5 ngagithi ngakiendia thwiti ngakinuka thinacara uguo riu niguo ndambiririe muturire wakwa na ngikihota riu gukigura uguo ni kamuringiti kega okorwo ni tukuo ndaguraga uguo ngakionaga mbeca ciakwa na kuria Murang'a mami ndamenyaga ndaumire guku tondu nake ndari muki muno Nairobi to relationship yake na baba itu ndiari njega kogwo ni karire muno ngikamenya ndaumire kundu guku kiuka ngicoka na guku Dauriti na muthenya mwe riria agiukire ka Umoja ni akirirwo ndikoragwo kuo na gikiro ndi Dauriti na agiukora ringi wetherera ndokire Dauriti ku na giuka hostel akiona uria njikaraga na muturire ugigithi na mbere uguo rokahora na niguo njoke thutha hanini children's home yo twakurire utari wa tutoi wendo na nuona ihinda riri mami anyona
nĩ ihinda ikuhĩ gũkĩra rĩrĩ ndaikarĩte kũrĩa na ningĩ ndathi mũciĩ ndaikaraga hanini gũkĩra kũrĩa koguo tũtiakũrire twendetwo niĩ ndiaumire hagĩtwo nĩ mũndũ ndiaumire njĩrĩtwo ndĩ mwende nĩ mũndũ and so as you know akirito nĩ njũĩ nĩwe mawatho mwana ũtonetio wendo most of the time nĩ oragira agĩthiĩ gwetha wendo okorwo nĩ mwana wa mũirĩtu oraga kuri arume oragira arume-inĩ agietha wendo ũrĩa fulfillment okorwo nĩ mwana wa mwanake rĩ nake oragira drugs-inĩ maũndũ-inĩ ta mau nĩ tondũ hena gap kana hena ũndũ ũtarĩ thĩinĩ waku and so ithuĩ twakũra tũtarĩ na wendo most of us nĩ wonaga mũndũ nĩ athiĩ nĩ wakĩgĩa mwana oro tene nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũracemanirie nake rita rĩa mbere arakuonia wendo ona kĩũndũ ũtarĩ wona ona mũndũ akwĩra nĩ akwendete ukari ukone abnormal tondũ we nomo yaku rĩ nĩ kũmenwo nĩ rejection and so rĩu nĩ ndagĩthiaga ũguo ngakĩonaga no ndirakĩonwo nĩ andũ no rĩu kũrĩa nakuo again tũtiabundithagio maũndũ maya ma teenage ati wakirwo urio wagirirwo life skills wonana na mwanake urio gukibehave uria riu ithuĩ turabundithia ciana citũ na nĩ ndagĩthiaga ũguo ngakĩonana na andũ kwendana na andũ but nĩ ũndũ wa harĩa ningĩ again because kĩrĩa ũheagwo wĩ mwana nĩkĩo ũheanaga waheo wendo nĩguo ũheanaga waheo kũmenwo nĩguo ũheanaga you give what you get ndiakoragwo ngĩhotana na kwendana na andũ nĩ tondũ ndoya arume nĩ ũru na nĩ ũigua mami anjĩraga athuri nĩguo makoragwo mahana koguo niĩ a man figure yarĩ mũndũ mũru ti mũndũ mwega ona hanini but reke ngwĩgie rũgano no hĩndĩ ĩmwe 2005 nĩ ndonanire na Mr. Maina but before then mwaka wa 2005 mwaka 2005 na akora tukinya he mwaka wa 2005 ndona producer Calvin agitengera tobe tuguthuke matuka-ini na tugicoke tumenye Maina niwe ora turona mwana uri ungi niwe uko gutwira hi uria mwacemanirie na hi uria maundu macokire magika muri kwa moda ko television tukaba gutengera matuka-ini na tugicoke nituko tukinikire rugano rwa Grace Maina na nigetha tuthie tunikiri tabarire no na kwimona wa wakiri nigetha twire ni icunjire kutwako tukihutia umuthi na thini wa tabarire no titagwo muri wa Ngũi na Kahũra tuthini wa tabarire ugi no menyo kuno kwa TV muri wa mauko ndukanyeganyura mitambo ni turacokereria.